Tondu ngimugaga hihi ni kuri ni governor hihi. Yes, wale wa mbere ni twala shangu mutiraire. Ano wetu na mkuu. Ni kumari wetu na wa vitana. Twasalimu kule jina yake. Tulisiana cha kawaida. Tunaibu kuu tukagomera kuu. Na tukashuka tukoka tukani kuma. Tukashuka mushi. Tukandi koira na wiki. Tukende garasi yao. Ngani wakashamba ro kumana ya kawaida. Kada we. Ndugu ndo maji taka. Na matikoro wakati ya todo ya wawila. Ndio tu ya kawaida. Na ndio tu kutoka na ndo mtu weine. Na tu za kunyita na kwa ndio nao. Tutaja mwitio na mwezi moro. Na kuingia ndo na kwa ndio nao. Na kumalikiriria. Kada ino nyona ekirite kamfuti go thina kugwa kairari. Nigo ukora ukana ni bisho tutumagire tukona. Uri. Ngoro ino ngithira na kamfuti ugina kiratu uri. Ngiti yagithira. Uri tu atule mo baba tamu na ndo ngikira ngamu. Kamu uri ngiti yikiruta kabira ici. Nigo. Na riu to gatukira ngamu ici tu iri. Na tuli ukuri. No wira turathi thambira gwikira overall ri. Ndite ndagithukie nguo cia kuciaira. Ugo nigo. Tondu o wira ri nguo cia nguo. Nigo. Ugia kairathi ri. Ndukira nduti na nditha. Uyo ga ku studio ri. Ndo kenywa tai. Okinya kira gatai. Ikara githie bunge. Nigo. No wacoka kuri andu aku makora uri. Waikara na maikara. Okorwo wakora mara megirite ngamu mtu wekira. Wone umaroro wekira. Wakija tha mugwanjari. Waruga ngima na matumbo. Mukare karathi neki. Na jeshi yako. Na jeshi. Tukaria na tukoreje chure igiri ithatu. Na ni hota kumenya maundu maingi muno. Muno bare hota kumenya. Ira jikarite na jeshi tukaria ngima nyekini. Ira ndio ko uri ko atibia bakuruga cia ingathi kumarorari. Ulu kuo gokora uri. Okay. Tutana thina mbere muno ndaigone kada wira kada nomo. Ngocire uguo ne kwe. Ni kaundu kariko ngirahira muno mathira wikite. Thiku icio no tikibarabara tutikabe ukinya bara. Ni kaundu kariko kega uraigwo wikite. Wira ria ni ugenetie muno ni ati. Mutwari kali na andu mathira. Ati ndaigira gitu giki. Wira wakwa. Ni kurugamira indo cia ona njira ria wiri. Niguo. Ndirahe heanire basari. Million 21. Basari 21 million. Basari yo iraheanirwo na njira ya waragania itari yaheanwo kumanira basari yokire. Tondu turoya na mbeca twatwara kiharo. Ndu magaita hara makemo mbeca icio. Inyuĩ ene ri urai ciana iria ciagĩrĩire. Ndu makoya ciana cia ndigwa magaciga magacihe mbeca. Makoya mwana wa cibo matha makamuiga makamuhe mbeca. Makoya mwana wĩna mawathe makamuiga makamuhe mbeca. Iria ciatigara makarĩrĩria makorania rĩu ciatigara ciringi 150. Cikwate. Na tondu ithuothe haha twina mathina ri no wina thina muingi kuri uyu ungi magacira mathata matatu makauga reke tuhengania kuri macinani tuhengania iraheo ciana ngiricho mwana wa primary mwana wa guthie day school ciringi 5,000 wa guthie boarding ciringi 7,000 na wa university kana college ciringi 10,000 ese icura yaheanirwo ni yandikithie ni ndĩraiguire ndakena mũno tondu kuria kuothe ndĩrathiĩ ni andu kunjira ni makenete ni gucokerio kinya wa kwa indo ciao na magakena ni nie koguo renda gucokia mathira ma githomo haria yaturaga na muno ri Wanjikuri wetagwo Wanjikuri ayo hinya kugaya indo ciake ni ndi murugamiriri wa indo cia Wanjikuri no ti mugai wira wakwa ndi nyabara kuona ati kiria gikonie muingi wa mathira kiare ukingwa no ri nyabara aragania mamenyere muteti mamenye uguo oso weo riu ni ndigiria kumatetera kuria bunge na kumatahira Nairobi ndiinokagia ucio tugwira ndathurire ucio ne macio ne wakigwa ni mawoni ma muheshimiwa gwitwo Rigathi wa Gachagua wa kuria mathira kuria Nyeri County we uri Nyeri County umuthi haha utugi macinani nyenda tugaikarania na mugeni witu ukamwira uria aria niguo kuri kana tiguo kuri nitugucoka o haha macinani twariririe uhoro wa mathira headquarter ya mathira niko ni Karatina kwina thoko mheshimiwa kou ni ndio ndendagia ndagia kou niko gwitu thoko ya Karatina niyo thoko ya keri kuneneha thĩinĩ wa Afrika thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Afrika ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kano thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria thoko ĩrĩa nene ya keri kuneneha thĩinĩ wa Afrika ĩ bũrũri wĩtagwo Kenya ĩrĩ kũrĩa mathira wa kanda ya wĩra mũciĩ wĩtagwo Karatina ni thoko ya magegania na thoko ne juru tukumiono haha thoko yo ya Karatina yo ri
mother ni abo miji kwa baba kwa nyina rigathi tawo nyina ndiritu wanu wali kwa heshima wale ndugu wake na watu wengine wao ndiritu kwa ndo niguo tawo nyina ndiritu kana nyina ndiritu yani kana nyina kana dawe taditu tukajoria ne je miji mwene yetu alishia na kenda ciana cia mai bada cia mai to cio cia ndai kubina itatu muthe bitu mutigairi national wagacagwarĩria nini atũraga thoko nyina wa kada ya wĩra rĩ atũraga thoko ithuĩ tũmũthĩtio na mbeca cia kwendia indo thoko ya Karati thoko ĩyo nĩyo mũndũ wothe wĩtaga mũndũ umbĩte mathĩra na tondũ nĩ njũĩ ndahĩtũkĩire hau na nĩ njũĩ tondũ nĩ wĩ thoko ĩyo na nĩ ndĩmĩoĩ wega mũno ũrĩa ĩikaire ĩrĩa yarĩ ya tene wokaga ũkaingĩra umĩte harĩ makutano ũkaingĩra kihingo kia mbere wakiririkana ndenda to macorere omonie niki kiendagio hau haha hare kwenyitia waingira hari kihingo giki kia bata kia bata waingira haha hari mwena uyu wa left ri hari matunda ana matunda metagi hau waitoka hau mbere ri serious hari abere hatia ke waru cia ngorobo waru cia ngorobo mwena uyu ngiri tigwa kire marigo methi hari abere hatia kire marigo meru mbere hari abere biu ni wari mboga dania cia ngiruria na nyanya cia kamongo nyanya na maneka ucio ni horo wa macitina ni Karati na riu thoko ĩyo ri ithuĩ ndikuo twatũraga na tũmĩũĩ ta rũhĩ thoko ĩyo ndĩagĩcokire ĩkĩhingwo nĩyũka thoko mwaka ũrĩkũ ũcio tondũ mwaka wa 2012 yokire program yetagwo economic stimulus ĩrĩa ya mũthuri ũgwĩtwo mũthuri wa Kibaki na mũgathe Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ minister wa kĩgĩna ũrĩa treasury thoko ĩyo andũ magĩgĩtwarwo handũ hangĩ kũrĩa rũgongo magũthiĩ mwaka ũmwe mĩaka atĩa macoke mĩaka ĩtandatũ mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano wa gatandatũ wa mũgwanja wa kana ũyũ nĩ wa kanana na rĩu ngwĩciria mwelekezi witũ gwĩtwanyaga nĩ gũtuonia atumia na athuri makĩaria ũhoro wĩgiĩ thoko ĩyo ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere thoko ĩyo nĩ ĩkoretwo andũ makĩrĩra mũno kũrĩa matwarirwo hĩndĩ ya rũkũngũ nĩ rũkũngũ hĩndĩ ya mbura ndoro nĩ kiugo nĩkĩo ramekĩra na ĩkarĩka rĩ handũ hau atumia na athuri matwarirwo rĩ nĩ handũ heke hakĩrĩra mũno na nĩ handũ ha gũtũma mũndũ aringwo nĩ tha tondũ o juma mĩaka ĩhĩtũkĩte 5 tũtũraga kũu harambĩ cia mĩrigo atumia na athuri arĩa makuĩte kũu nĩ ũndũ wa mũrimũ wa pneumonia nĩ ũndũ wa mbura heho nyingĩ mũno na rũkũngũ kwara hĩndĩ ya rũkũngũ andũ arĩa kũu manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya gĩthũri ya kũhingana nĩ ũndũ wa rũkũngũ nyingĩ mũno andũ arĩa marwarĩte arthritis nĩ heho na maĩ nyingĩ mũno na niĩ tũgĩcira na andũ aya a Karati itanathurwo hĩndĩ ya gĩthurano makĩnjĩra mũndũ wa Gachagua tondũ we nĩ mũndũ wa wĩra ũhiana mwanya kwa mũndũ wa Gachagua na thakame ĩrĩa ya wĩra andũ wa Gachagua nĩyo tũrona wĩra ũyũ na nĩ tũrakũbatithia tũragwĩta kanda ya wĩra tũrenda waingĩra ũtũtio kombo-inĩ twĩkũrĩra twĩkuga mbura gũtirĩ mũndũ twĩtĩkaga nĩ tũthĩnĩkire mũno na mũndũ wa Gachagua we nĩ tũcokete na nĩ tũkũĩ wa ũhoro wao waingĩra kũrĩa icirĩro wakinya kũrĩa thirikari nene kwa Uhuru wa Kenyatta tũkwenda ũndũ wa mbere ũrĩa ũgatuĩkire mwaka waku wa mbere nĩ thoko ĩno ya Karati na ĩrĩa ĩkĩenda rĩu mwaka waku wa mbere ũtanathira ũgathira mweri 8 wa kanana makĩnjĩra mwaka wa mbere waku waingĩra ũkahakikisha atĩ nĩ watũruta gũkũ kombo-inĩ watũtwara bũrũri mwega wa thoko ĩrĩa njerũ kũndũ twĩna gĩtĩo tũrĩendagia indo citũ kahora tũikarĩte tũtaraurĩrwo gũtarĩ rũkũngũ kũndũ na rĩu mheshimiwa rĩ tondũ ndĩrona nĩ ũrahota kũiguithia mũndũ rĩ thoko ĩyo nĩ ĩrathiĩ na pace ĩrĩa yagĩrĩire kana yekire ũguo thoko ĩno thoko ĩno nĩ kwagayagĩra mũndũ wa kũrũmĩrĩra mũndũ witũ kengwĩre rĩu ndirĩ na mbunge kũu kengwĩre marĩ kuo wĩra wĩha kuga wĩ mũmbunge ti kuga atĩ nĩ waruta wĩra mũndũ atuĩka mũmbunge nĩ kuonania wĩra ũrutĩte wĩra
nikuri andu marageria kuga atiriri thoko ino ya thaji iri amo bunge uri kuri koguo ni yake ongikorwo ni wanjio no ndwarikire ndukari horo wako mundu tari ungirio na nyumba ya Je Foundation iri njoke uthiri na nduriga mahiga no koja wenja mitaro njoke umbakane uri ukamenyeka ni uri okaona okaekirwo mahiga na rufone kirwo furniture na ekirwo katini waro kwa nyumba ino wake ni ndira tuthi tukianagiria nawe we uri Karati nawe we uri Mathira kwitukira namba 2294 nigetha twire uguo kurathi na mheshimiwa we no gwikira nganango ya thoko yo wekire uguo we ambugo ikiaga mundu wa kumisharia besha gukura iyo ndikogura no ihura na thiro ndugeciria ati kwi mburi thĩnjĩtwo handu guoko gũkaigwo hana tene kwa rohani athi woe ati woe ati ukoragwo igĩirwo hau handu ati kũigĩtwo handu ũkaigwo handu marigũ igũrũ ati ũkaoe na gũkahumbĩrwo gũtikarĩo nĩ ngi nĩ kwĩyenia nĩ ũke mbũri ĩgĩthĩnjwo umanie nayo gĩcegũ ũmĩrũmĩrĩre ĩkĩrĩkia kũrengwo ngingo ũgĩthiĩ kũrutwo rũa ũrũgĩre guoko nyite uge gũkũ na gwakwa na ũgĩona ini rĩrĩ nĩ ngwenda wĩgũtigana na ini oya guoko wĩkate umĩre kana mathariko rĩu rĩ thoko ĩno yagire mũndũ wa kũrũmĩrĩra mbeca tondũ mbeca itiganaga mbeca icio ndaikĩra ũguo na ndaheo tigiti wa Jubilee ona itarĩ ndĩrathurwo ngĩanjia kũrũmĩrĩra nĩ ĩgĩkĩrĩrwo mbeca na nĩkĩo ndaugĩte thoko ĩyo nĩ ĩkũrĩka mweri wa kana rĩrĩa tuokire gĩthurano gĩkĩ kĩa kerĩ kĩa mweri 26 rĩ kĩendaga birioni 12 na gaturumo 5 12.5 bilioni 12 na milioni 500 ikĩrũmũ hau cia thoko ya kanda ya wĩra milioni 40 ngwĩciria no tũrathiĩ kanda ya wĩra ĩgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ thoko ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ tũgũka tũmenye thoko ĩyo rĩ nĩ yarĩkire ũgire karĩka mweri wa kana twĩ mweri wa gatandatũ nĩguo rĩ haha nĩ njũkĩrĩ ikĩro ũkĩte haha we ũrĩ mũciĩ we tũrorera ũtugi macinani ũmũthĩ nĩrĩo ndĩra tũmenye nĩ gũte kana ti gũte tugaga ũguo haha tũgũcoka haha mĩtambo-inĩ ũtugi macinani tũke twaranĩrie nawe tũmenye kũrathiĩ atĩa na mũgeni witũ ũmũthĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua mũmbunge wa Mathira tũgũcoka haha Riu menu ni hathara theri. Ici ni meroni no kubutha irabutha ni kwaga thoko. Maya namo ni matumbi matire mwene. Ici nacio ni mbembe kuma riria ndaigithira itũire thito.
kaika kiumirira kuni nyina nuku yo kaya wataire bao ndiraigua kiareria ndio barabara woi oi ni kwenda wa maruitu nireke ngwire makuma riria ndambiririe urimi ndiri ndagunika na thoko ona atia na niguo nimire wanduku kayo toire ku thoko ya indo cia migunda ukiri nayo thimu-ini yaku nikigute bao ati thimu-ini yakwa urenda kuga atia wina thimu yaku ya guoko ukuhuthira utungata wa Soko Fresh kwendia magetha maku njigithia ndina account ya Soko Fresh na ndiri ndendia nayo ona ki ni tondu nduri wariha ciringi 100 niguo account yaku yambiririe kuruta wira oya thimu yaku hihinye *415*22# urumirire mitaratara iria ngukuonia wambiririe kwendia hema uguo ni kuriagwo igana ati wauga *415*22# no yandehera maundu maingi ruona ndio ngucagura uriku riu cagura menu namba 4 iria niyo pay 100 shillings warikio guo cagure njira iria urenda kuriha nayo ucoke wandike muigana wa mbeca iria urenda kuriha ari ni ciringi 100 ucoke wikire pin yaku weterere kuhurirwo ni aguri witongere Ni undu wa gwikira itangatho ria bata ona kana rianirira ria kanitha ni tugukuria na gitio utuhurire thimu rianirira ria kanitha kesha crusade ona kana mutaratara wa kanitha turihagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thiku 7 Otugi Television uyu ni mucii wa urimi wa kibiashara. Wonjoria utheremaga muno makiria ria kambuni yahota gukinyira aguri ayo haria mari. Otugi TV ni turakuhe mweke wa gukinyira aguri milioni 1 o mweri. Niguo gutangathirwo biashara yaku guku kwa Otugi TV na marihi mabacirire. Anire na timu itu ya wonjoria kugerera kibugu 7 1 819 umuthi. Oikare thi tugutheremerie biashara yaku. We've gone round this market and we are convinced that a very, very good job has been done. It is true that we had wanted this market to be ready in December, but I want to be very candid and I want to be very truthful to my people that if we push this contractor to finish this market by the end of this month, we shall compromise on the quality. We have looked at it and all factors being constant. This market should be up and about by February, March, but not later than 30th April. Gweciria mheshimiwa na wake no gitwira horo wigie thoko ogite December April thoko ni kurika ni weyo ni ndiku Tideku na mwezi wa Juni dada Juni na niko ndo Roma na ni ndi Cristiano na ningine ni kwa Roma Roma ni tulaga ni ndakonda kwira tutaganye muriki ati mesha citu cia kurikia kweno ciale bia cigana by the way ciothe ni 251 million no ile ciatigarite cia kurikia ri ni milioni 60 contractor ndio mbidathi na kanya kurikia eterere mbeca ciake no riria amenyire ati mbeca iria cia doktori cia utio cire twaro githurano-ini atungamia wira yage tuika akiuga ri guri igire kia thoko no ndige kare nikare ho akiuga mbeca icio itacoketio budget ire athirikira hoka ndahuranire na mbeca ici kamiti-ini ya transport ira ni koragwo transport housing public works ndirahurana ironeka milioni 60 ireke gukano
cia kurikia wira koguo thoko nä kå rä ka na contractor ararä na mbeca atararä hitwo aramba milioni 32 aranengerwo guo bari koguo ambe nä kä arĩkia kũnengerwo tũranĩkanĩra nao wanengerwo mbeca ici rĩ ũrenda kahinda kaigana atĩa tũraiguithanĩria nao mweri 15 nä kä tågakona å thoko-inä ũtukũ tondũ ndĩratinda kuo hĩndĩ ĩyo ũranyonire ũtukũ tũrathiĩte kuona permanent secretary ũgĩtũhinga atĩ kuona kĩrĩko kĩrĩa tũraheire andũ a Mathira na andũ a Kenya nĩ gĩgwĩkate angĩkorwo thoko ĩyo nĩ ya karatina nĩ kũrĩka we wendagie thoko ĩyo no rĩ karatina niĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe haha kũhĩtũkĩra namba 294 ũtwandĩkĩre SMS ũtwĩre ũguo mheshimiwa rĩ arauga kana nĩguo tũgĩcoka hau ũguo rĩ kuononeka ũtukũ rĩ nĩ tũrakuonire ndege-inĩ ndiũ nĩkĩo ũrekaga na harĩa State Road ndege-inĩ ndĩrathiĩte gũtũnga mũthamaki wa bũrũri nĩ ũĩ mũciĩ wake thingira wa irĩgĩrĩro wakwa wodi yaku kũrĩa mũciĩ gwakwa Sagana State Lodge kuma gwakwa gũthiĩ kwa mũthamaki nĩ kilomita 8 nĩ itũra mũthuri nĩkĩo warĩ PA wake nĩkĩo ndĩrokĩte kũmũtũnga ngĩmwĩra mũthuri kuma rĩrĩa wĩrĩgĩte rĩ itũra rĩikaire ũũ harĩa athuri erĩ mahurũkĩte harĩ mũtumia ũrahinũkana harĩ ng'ombe ang'anire tũmũndũ itũra tũrĩa mũthuri waria rĩrĩa mũthuri atararĩ na ningĩ no nginya ndĩkĩmũhe gĩtĩo kĩu gĩake nĩ president mũthamaki wa bũrũri atĩ niĩ ndĩ mũmbunge agĩũka no nginya ndĩmũhe gĩtĩo kĩu gĩa kũmwamũkĩra nĩguo na ndĩkĩrĩ o hau ndakĩmũtũnga rĩ hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ ndamũtũnga rĩ angĩkĩnjĩra tũingĩre tunyue cai rĩ nĩthiĩ gũkĩmũherera mũthamaki no nginya wĩikara hakuhĩ toguo rĩu ũguo twakĩingĩra gũkĩnyua cai rĩ ndĩrĩ ciugo igĩrĩ ithatũ na rĩrĩa mũraririe nake mũno rĩ nĩ ũrĩkũ mũraririe ũndũ mũnene nĩ ũhoro wĩgiĩ 2022 tondũ wa 2022 ũrarĩũka acio rĩ acio tũciakĩra mũthamaki twaragia nake maũndũ magũkũria maitũra na magũkũria Mathira na bũrũri na nĩ tondũ twatũraga nake nĩ tũwĩine nĩ wamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ nake ũkĩmera mathomo nĩ mathire thĩ hanini nĩ twaririe ũhoro wa cukuru wĩtagwo Ndũngũ-inĩ ũrĩrainie nake hau cukuru ũcio nĩ ũkĩte acera kuona akamwambia ciana na ikĩmwĩra iruthi ciao nĩikwenda gũthondekwo na akiuga nĩ arĩtũma mũndũ arore na ũhoro ũcio nĩ kwagĩrĩirwo gwakwo ũcio nĩ president wa mwĩrĩ ũhoro wa thukuru kwĩ hĩndĩ deputy president arĩ Mathira nĩkĩ mwĩkaga nake tondũ wamũheheire nake okĩte kũrugũria barabara ya kilomita 10 ya kuma kũrĩa Kamuchinja University agĩcoka akĩhingũra barabara ya kilomita 10 agĩcoka akĩrĩrĩria macukuru matano akĩrĩrĩria cukuru wa Gathigathirũ nĩwe ciringi milioni 1 cukuru wa Igwa Gĩtũri marĩ akĩwe milioni 1 ũgũthiĩ na wanegereria cukuru wa Kĩamwangi na kanitha-inĩ matano na cukuru wa Kĩihũgwangi secondary milioni 5 rĩu icera rĩu rĩake rĩarĩ rĩega tondũ aciari ta Mũgĩkũyũ na ndokire thoko theri na twarĩ magutu gwitũ nĩ magutu mheshimiwa nĩkwenda ũmenye ũmũthĩ gwitũ nĩ magutu nĩgũtuĩkaga twendete magutu mũno twari haha rĩu mũthĩ gĩcara rĩkũ twarĩ macinani ũthũire magutu nĩkĩ kana ũmĩendete atĩa macio nĩ maheni gũtirĩ andũ mengoro-inĩ yakwa ta magutu ndũria gĩtũmi cukuru wa Karura na ũthondekire gũtuĩka kanda bũi magutu cukuru wa Gĩkumbo kwanyu ndĩgũthondeka cukuru wa Kĩamũcerũ cukuru wa Gathigathirũ cukuru wa Kĩamĩguĩ cukuru wa Kanjũri thondekete cukuru 8 thĩinĩ wa magutu barabara ĩno ndĩrokire kũhingũria ndĩracaririe mbeca ya kilomita 10 ya kuma Kagoci kinya Gĩtũndũ tĩrĩ ĩ magutu barabara ĩyo njũĩ nĩ kuma harĩa Toto Karatina acati ĩyo harĩ ĩngĩ yumĩte gwa Kanyagia wahĩtũka Kaibĩ gwa Kanyagia umĩrĩre Kanjũri secondary umĩrĩre Kĩanjũrũ-inĩ ucoke na thutha ũthiĩ nginya Kagoci ũthiĩ factory ucoke ũthiĩ ũguo nginya university ũkinya Gĩtũndũ tĩ ũthiĩ nginya kĩhingo-inĩ ya Ngatia kilomita 10 barabara ĩrĩ magutu barabara yakwa ya mbere kũrehe Mathira ndatuĩka mũmbunge ndaraire magutu na barabara ĩyo nĩyo ya kuma ũguo reke ngwĩre wĩkĩte ũguo harĩ mũtumia twabinganaga nake wa kũu wa magutu na nĩ akĩheirwo kura iria ciagĩrĩire tondũ mũndũ wa mũciĩ no nginya akĩheo kura ciake rĩu tondũ ndiaheirwo kura nyingĩ magutu rĩ andũ arĩa tondũ namarutĩrĩra wĩingĩ mũno mandigire rĩ magĩthiĩ kwĩ mũtumia tondũ wa mũciĩ nĩ maiguaga mena kaũndũ tondũ no maconokaga tondũ marora wĩra ũrĩa ndarutĩte na marora wĩra ũrĩa ndĩraruta tondũ matiaheire kura maheire mũtumia nĩo meiguithagia atĩrĩ mheshimiwa ndatwendete no ndaheirwo kura magutu nyingĩ gũkĩra mũtumia ũcio nĩ wakũu kura ndamũcindire harĩ ituo 16 tũtanoka hau tondũ ndamũcindire ituo
tondare hahete tere mweshi no ngwenda no ni facts no ndauga atiriri ni andu aria mandigire magithii kuri mutumia ni hoto ndakuga atiriri nduri na ruthuru na constituency yako kana atiriri mundu witu ruthuru ri no muthuire andu barere barabara kiria kiarami cukuru wachi wagathiro thiro wateithirio thiro magutu thithinda ri deputy president kuo ndakwira cukuru iria thondekete na barabara ni guthondekwo reke tucoke hau barabara tondu muthe nyonire ngatheti-ini barabara iyo irauma hakinya ha barabara ino ri barabara ino iria irambirite guthondekwo mbere yari ya kilomita 18 kilometers yake ni na besi no ni ashore no dia sasa kilomita 18 kuma karana toto kuitukira haria amubea kuitukira kwa ndokei akara Victor Chapo udio ndangerejo kuma ubija karura kuma uginya gigo odire ruro kanene ngi kwa mai kuma uginya karura kuma ginya gaikuyu ginya kuno gwitu yote 18 kilometers juma ugiye kwa minister wa macharia gimwira barabara no tiji leo ni hitukira ikumbo gwitu iyo yo theni magutu ndio barabara uri guria tiri mundu witu barabara yathiete magutu kumara gati ni magutu guothe kuma tu ginya university kilomita hari kilomita 18 chima na hau ndonete kindu kingi mheshimiwa ona gutukiaria icio gutuikaga niwe warehe ni senator warehe ni MP warehe kwa atia uri wewe mutongore wewe ikarire atiriri thirikari gatiwe na 2010 ni agaririo wira kwa wira wa senator na wa MP no wa thirikari nene niyo yakagaramia ndaega kama chukuru senator ni oversight maundu ma county barabara cia Maramu na cia Tugu na thoko no chuno wira senator gutiri harwaro kira barabara na senator hari arokira barabara ini no ri dukiuga senator umete magutu hari arokira barabara ini no ri ni ati barabara ya guthi gwa keri ndiramukiriye ya guthi gwa karagati ira turaho na marima ari MP na riu munene turathie ndira tukana tukirana nginya hawa mheshimiwa tukari tukamenya atiriri barabara iyo ri irahingura hakinya ha riu hari riu ari cha kuhingura undakoira ri ndirakora minister wa macharia ndiramwira barabara iyo ndingihingura magutu na kwagirire nigethe hingure magutu na yuka karati na wega ri ni kunidi kuhingura karati na yaguo ne hingure iria-ini na hingure ruguru ndirongererwo kilomita 12 extra kuma 18 thiri kwa tayari ndirongererwo barabara ya kuma Kihure nginya kabiro-ini kune ruguru ndirongererwo barabara ya kuma kwa Njiri nginya university ya Itiati nginya Muherethi ndirongererwo barabara ya kuma Shauri Moyo guthie kundu gugwitu kiriko gugwitu Kiguro yumire ora mire ya bayero China ndirongererwo barabara masimo de inoka gwitu na rami ma uri yaro tari ndirongererwo barabara ya ndo kwa kirorami ne wekero Kiguro Itiati nginya Itiati na Muherethi Kiguro na Itiati ne yakiro ciothe ni rekero tinga kwira kuma hauri barabara ya kuma Karura guthie Gathumbi dispensary icoke yumiriro haria icuga gaos wanyi kinya kia wari gibado icoke yume hau yume Karura ihitukire Karura PCA ihituke daraja ya Ragati yumiriro ikwagi ura kwa mheshimiwa Kamala okore factory ni kia gudo acha iwagi au thirire ha endo shule ego kinyo iwagi enyitirane barabara thiete ya Kaiwei amisio cio theni cia nyitaga tondu ino ya gitundu ya nyitana na regi atenke gwiciria andu magutu ni mwakigo mheshimiwa uri wareka hau no guo niguo kuri mheshimiwa barabara ni weka wega muno niki kingi riu kure kwina produce ciku enya begurikiria hindino tikwe akatwira ndirakiruta kada wira riu ri mukada ya wira wira ati kuruta wira hindino utongorio urukite mathirari ndiretetera na no wekire mundu wa gwetetera oguo ndiretetera ndirakiuga riu ni ndeithio kura ndacaririe kura 87 cia muthamaki maita meri yanagiria kayo ni turorwo na ritho ria tha ndina kilomita ingĩ ndĩrenda gũthondeka gũkũ iria-inĩ nĩ nyongererwo iria-inĩ Kisha maneno ciuma ngathĩci-inĩ ya ũmũthĩ nyongererwo kilomita 19 barabara ya kuma Kĩaritha-inĩ gũthiĩ harĩa thibitarĩ kilomita 2 kabarabara koruo Mwangi acha Kĩaritha-inĩ gaikũrũ kĩu gũkĩra wa maĩ ya thibitarĩ kilomita 2 kuma harĩa kĩa Mwangi
guthii handu ha gwitwo Kahuru guthii handu hetagwo Gitemani barabara njuru piu piu andu makinya miaka na miaka iyo rekirwo kuma hau barabara ya kuma handu hetagwo Meiri kwamba toku kilomita nginya handu ha Dima factory barabara yo ni 49 kilometers na ndio hau 49 ni na kilomita 5 cia guthaka nacio na tauni agitondite tukalithaini wagi au kano ke bito motogoro ni nyingire ka thothe nyingire au PCA are kabiro ni nyingire wa Father Charles na tauni ko waka biro ini athondeka ikubo mheshimiwa ikubo Father murata wakwa Father murata wakwa tukwaria nake tuli Father Gichuki ona ndigikigiriria Father ni dikora kirathi ugo ni gore turenda na tondu mitambo ni na nginya nani kama tete ni mure mone tena haha gwiciria turathi na mbere na kanda ino ya wira no kanda ino ya wira ni muikari mu mukimirumagi hanini na ni tukuona neke itinga twero ni rathondekire mheshimiwa ni maundu ma bara itinga riu ratukire no wathikire ni turaga toro nikiri ta heago mbia cia guthondeka na randika ritwa riaku riu ni njitagwo Rigathi wa Gachagua mutiri itinga Rigathi wa Gachagua nyambe ngwire horo itinga riu itinga riu ri gibayu ba mutiri ya guri tu ne jabe ya wira mutiri ile ndio twa Gachagua governor RMP wa Mathira governor akiruta wira ta hiana wira okay agio kado magioka magithiururwo makimuingata niguo gama tira ria mutiri kenje kunyenda hau yakaigana 5 ngioka mubunge ungi 2013 itinga rĩa rutire mwaka ũmwe na tiwĩra mũingĩ rĩanyitithwo nĩ mũndũ warĩ obicio rĩakomborithagio o ithaa ciringi 1000 no gũtirĩ mbeca ciacokagio itinga-inĩ itinga rĩtiekagwo service rĩtiacenjagio ũiro rĩtiacenjagio filters no rĩkĩaga kũrũgama no rĩkĩaga kũrũgama tukĩrunga cio tugimacina nĩ twenda harĩ tũna thĩna rĩ tukenda kũrũga we wĩtara mheshimiwa rĩ mũndũ ũcio no amũmenya na kĩrĩ na hinya gũkĩra rĩ nĩkĩ atangĩwerwo ikinya rĩa wao nĩ tiarikuo na niĩ rĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ nĩ kahinda ga kũrũmĩrĩra andũ arĩa marĩ kundi nĩ tondũ wĩra ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ ndingiuga nũmĩrĩre maũndũ niĩ ndĩrenda gũthondeka maũndũ marĩa mathũkirio nĩ andũ acio rĩ mheshimiwa nĩ tũrona NYS maranyitirwo ona acio mahũthĩrire indo cia mũingĩ rĩ makĩria hehetwo rĩ nĩ macokie Kenya mbe ngũrĩkĩrie itinga rĩu rĩ handũ ha mbeca icokio itinga-inĩ rĩ wona rĩa komborwo mathaa 3 kana 4 ndingiri twendi imwe kahũrwo harĩa kĩrabu gĩa members gwekĩrwo nyama ĩrenda gũtũbũkĩra nĩyo yarĩagwo hwainĩ itinga thutha wa mwaka rĩ rĩgĩcici injini rĩkĩrũgama koguo no nguonie mbica icio ndĩrakũrire macereta magũrũ mekũu itinga rĩu ndĩrarĩnyita ndarĩnyita rĩ ndĩrarĩthondeka kahora ndĩrathondekire mĩario tũroha injini tũrekĩra tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo differential mheshimiwa nĩ ũndũ wa ithaa nĩ njũ nĩtũgũcoka haha itinga rĩu nĩtũrĩkũrĩo no haha tuone ũrĩa rĩhanaga na ũrĩa rĩhana ona rĩandĩkwo kanda ya wĩra rĩa Mathira CDF nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo haha na ningĩ tondũ yandĩkinya ngĩona SMS barabara ingĩ haha nĩtũgũka twarĩrĩrie na rĩu tũgĩcoka haha tondũ tũgũthiĩ break hanini tũgũka twarie ũhoro wa barabara icio kilomita ingĩ ithano harĩ mũndũ wanjũria barabara ya gũthiĩ kwa Waikwa ũthiĩ Gĩtuma-inĩ ũguo harĩ hana ũcio nĩ irori haha nĩmatige kwenda mũno na matingĩkĩenda ibara ciothe ingĩnyitwo tũgũthiĩ kinya kĩa Warigi tũthiĩ kũrĩa kwa Waikwa kũu guothe nĩtũgũka so haha tũgĩcoka nĩ ndagĩka ĩmwe tũkũrikĩria tũke tũũrie ciũria na wahota kũhũra thimũ nĩgũkũhe namba ya thimũ 0780819929 nĩgetha ũtũrete kwaria na mheshimiwa wanyu nĩ ũraigua ndaretigĩra na gũkũgũra nĩ macinani kĩrĩa ũraigua kĩũria nĩ ũhinyĩrĩirio ũria na arĩ haha nĩ agũcokeka nĩ gwĩtigĩra ndagĩka itarĩ kwa tũracoka nĩ ũtugi macinani nĩ wirĩagĩria kũgĩa na project ĩgĩkũrehera mbeca njega ũhurũkĩte o hau ũrĩ rĩu ndũgũtangĩka rĩngĩ tondũ
Canaan Estate Gated Farm nĩ mũtaratara wa kũrĩma ta gĩkundi ũrĩa ũharĩrĩirio wega gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩgerekanio na mũbango ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa Israel wĩtagwo kibbutz. Inĩũĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa bũrũri wa Israel nokĩo kĩngĩhũthĩka gũkũria irio, no abetia ciasugirisha na thina be kwararamia mitaratara kuona ati ameba no marathi na mbere kwiyandikithia. Mũgũnda ũyũ ũgandĩkwo shares cia eka 5, eka 2.5 na eka 1. Share ya eka 5 irendio milioni 1.5 na wagũra ũkongererwo kĩa gĩa gwaka kĩa 100 by 100 kana quarter acre. Share ya eka 2.5 irendio 750 na wona wagũra ũkaheo kĩa 50 by 100 nĩyo ĩtagwo eighth. Nawe ũngĩenda kwĩgũrĩra eka 1 iwe mũrũmbũiye ũrabatara o ciringi 320 tu, ũtaranĩrio na arĩa megũkorwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũkũria ũtonga twĩ hamwe. Tũrarĩma itũngũrũ cia garlic, soya, sunflower, njũgũ karanga na sorghum. Ĩno nĩ mĩmera ĩrĩa tũtuĩrĩtie na tũkagĩa na thoko yayo, na thoko ĩyo nĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩmera ĩno no ĩrehe baita ya nginyagia bilioni 1.5 harĩ o share ya eka 5 o mwaka. Ririkana, bei ĩyo ya mũgũnda nĩ ya offer kũrĩ we ũkwĩyandĩkithia mweri-inĩ ũyũ. No ũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 20% icio ingĩ ũrĩhe o kahora kahora. Nĩguo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ, tũcerere wabici-inĩ citũ gũkũ Nairobi, Ambank House, ghorofa ya 12. Nawe mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie, ũke Prime Plaza, first floor, mũrango namba 217 kũng'ethanĩra na KANU offices. Oho no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 440 105 kana 0700 008 022. Ririkana, mũtaratara ũyũ ndũrabatara we ũkorwo mũgũnda-inĩ. Aruti wĩra nĩo megũtabania ũrĩmi ũyũ. We ũrĩgũthũkaga o bengi gũkenera maciaro ma kĩo gĩaku wĩ harĩa ũrĩ. Nĩtũceragĩra mũgũnda o Jumamothi ya kiumia, na nĩguo gũtwarana na ithuĩ no ũtũcerere kana ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũbangane. Na wona twacira mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩtũrũmanagĩra kanyama tũgĩteretaga ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩagĩrĩra makĩria. Canaan Estate Gated Farm, the land of promise. Ndoega muno ngwiciria ntwacoka hao tugi mashinani na mbica ĩyo wakorwo ũkĩona hau nĩ itinga rĩrĩa tũkwaragia na mheshimiwa itinga rĩ ngwiciria no harĩa ona kana grade ĩyo nona harĩa ndirarĩ na magũrũ no rĩu wĩkĩrĩrwo magũrũ yandĩkwo kanda ya wĩra na magũrũ peke yake ĩraoirwo engine ĩracenjio differential ĩrekwo service ya gũthire ciringi milioni 1 na itinga rĩu tũrakorire rĩ takataka
mabati mareketio handu miaka na maulano ni igura ko ni makorota andu acio marauga ati na ndiku mukanda ya wira ri riria riratura hagutu muno naragia itinga riri tiria gwaka barabara cia kaunti barabara ciothe cia maraguri cia kaunti niria haria hangigia na kaundu ka emergency ati kaunti igakinya ni gwacererwo taru ira ri riratithire handu ha gutu gia kaibei kwi mutungatiri ugikagwo umuthi na bare ngiragire kuri mundu angirathikire na riu kuri maguta ne county ne ndirekire tondu riri CDF ri riri na mbeca cia barabara ni cia ngavana orekire na mbeca cia muhuko ti emergency fund ciakwa ni mwene tondu riri county ri niyo yagirwo gwaka bara ici no gwitu maundu mathira tukangietera thirikari ya county goka tariu ri kwire tondu andu aingĩ marĩ mũno makumenya ri ni gukora thina mũingĩ mũno gĩcagi no mundu ahuruke na gutuike no akuirwo na macere tagithie kugurukio andu magakona kiriro kiingi muno nikyo ndirathondekire itinga riri ati gutire ringi mathira ndi mweshimiwa wa mathira kwi mundu ringi ugakuo na macereta kana akuanirwo ni andu na wirubaru kana akuanirwo na muringiti ati tondu kwa utingikinya we gucia no igwa mweshimiwa Gachagua uri arauga Rigathi wa Gachagua ndenda twandikire we uri mathira we uri Nairobi na ni wa mathira we kuria kungi bururi hari uratwona utugi TV utwandikire SMS kuitukira namba 2294 utwire mathira kohana atia muheshimiwa wane wa murutira wira atia ona ko kinya ne kiuria kia governor ne njundugire mo itinga riri rirandikwo kada wira niki andu acio maranegena ri mangiracaririe riararwa mitahara mandike kada ya toro rirandikirwo kada ya wira tiritwo riakwa ni ritwa ria wira kindu giothe andu marona kiega riu mathira maragita kada ya wira au Matiang'i tondu ni agoka rucio ri ndaigua na kama kijira kada ya wira street no jenda ko Matiang'i ni agoka rucio mathira na gucio ne goka ndaigua andu manjira atiriri kana kama hurira ni ugathira kada ya wira ni thoka no igua itinga riri kira kiratu mari tukada ya wira ni tondu ria wira ni machine ya wira no turenda andu anake marauga ria ndikuritwa ihuthu kuga tondu atimia matikwenda batingimenya Komatsu ndigarita go Komatsu za brand name it's called is a brand name kuga ni kita go Komatsu Komatsu leo uri hadu atimia mauga itigarita go kata pira kana Komatsu ri makauga kada ya wira tondu ni itiga tini ni ndita ko Rigathi wa Gachagua onde nda kwandika ritho ria kwari ndigirandikire Rigathi wa Gachagua no tondu ni ria wira ri na rirathie wira na kada na wira ri utono wega no uga ni kada ya wira ri ndenda kindu kimwe mathira githomo ni gicoka haria twari ni tukugeria ni ni kuruta wakwa haria muhota ni jeshukuru ni wira wakwa ri wira wakwa no thukutiri hodi ni citu cia national government cukuru cia primary na secondary iria devolved ni ECD nathaри ni ciakwa wira uyu ni wa kunyitanira ni guta haria muhota mwena wakwa na mwena wakwa no guthondeka riera riagire environment ku address infrastructural challenges itana thurwo kiria gatumire je tukanda ya wira ri hari thukuru 75 ri na thondekire cukuru 22 cukuru icio ciothe ndagura maguta thondekire mugure nikyo ndio tukanda ya wira na tikune ana mbeca niguo kanini mwene gaita muthanga gaita karoto goka na thimiti goka kiroko themwe gatinda kuruta wira na moko tondu nie ndarerirwo na biation of gucikira hati pesa ndaruta wira na moko ona riu ri ndina mbeca cia CDF ndarikia kuheana basari ndirahe ni 21 million ndiratigwo na mbeca hakuhi milioni 70 na kindu okay he cukuru ndirenda kwanjiriria na nie ngwenje kuruta wira uroneka cukuru ndiraje gucicenjia mabati tondu mabati maria mekuguo ngimona ni maroto ni kurota na kura na guturika na njata ciana mwana ena ibuku hari ona njata mwikite haria ndenda wira wa mbere ndenda gwika na ikira cukuru ia bota mwaka uyu gaciria mabati mothe ndikira mabati mega mabati mena kala mangeji njega tugacoka tugathondeka njata uria mariuganagia mai mwaka uyu tuthondeke mabati mwaka ucio ngitondu nyumba ithondeka kuma na iguru mwaka mungi na nie ndikuruta hutira kunyirira ati kena kanini niko ya mirongo ngaritia twarikia kuthondeka uguo ni ndanyita old alumni tawe wajira ngo na gikubu ni ngukoro bucaria alumni ndimanyite thondeke mauru list ya mauru maria matigarite ochukuru wira ni bweri tuteithie kena wetu tondu andu ingire medical yakoni ana mbeca itikari yori tuge ruta matiri nigetha nie njuke rute mbeca cia riba
tondu andu aingi mana ne ana mbeca ikari na mheshimiwa hau tukiri horo shukuru no wega alumina ri hari kindu twikaga career talk yes nguri kana tugithoma gikumbon twara na headmaster tawogasha career talk icio ni ciathirire na ni kuna cukuru imwe itiri ciana gwitu ni kuririkana tugithoma gikumbo kwa na ciana makiria 1,000 niguo omothe njigua ni 40 ani ndacoka cokire mwarimu rokire muga muno headmaster ari athondekete cukuru ucio na ndari kundira bekira thitima na thuru na thitima cia gikuo kana ingi wiring na ndirathondeka meeting social hall kuria andu macemanagia na irathi ta igiri na kwira muingi muno kwenda kuruta cukuru ucio na tiguo wiki tige macukuru hari mundu kundirite gadu girls primary ndiramenya mathina mabati muno ona mundu na ciana nacio ni igite kinya 40 ni tondu wa githomo kiria kwa uguo ndu wakwa kwagira mundu ona kanyamu gakeri akajukia na mundu ni haha utugi mashina ntwa ni mundu shararuko arimu kaenyere mathire magikate wakiri uguo ndira githomo kiagira kururirwa ya gari kila kiratuma wone andu makiaga ukua githomo no ritori ndira twathoma uguo no urikanire mwarimu ciana cia githomo kana cio athomana cio mwarimu ni amenyaga cukuru ucio no wikaga wega na ni twathomagera cukuru ta ukabiro-ini ciana citu cia kabiro-ini ciathia kagumo Alliance Mangu maile tunaga gutu Dr. Wachira ari na point 35 bagi Mangu ni ndathire cukuru ta gukenyaga ni tuli andu ingi mathire Gadu Girls Mogoiri Girls tondu cukuru cia top ciana ciari mutari mwarimu wetagwo Mrs. Weru ri ciana cia githomo kana cio ciana cia senator uyu ri mutimia gwitu turatukire senator kuria Australia wetagwo Murigori mathoma nake kabiro-ini to na ndari ari mwarimu tondu mwarimu ni amenyaga ni arathomithia wega ciana ciake ikihituka ri ciringi kahituka na ri mwana twina uri marutire ciana magitwara academy ciana ciao ri itithomagira kule barathomithia na hii nona kiama kia natinye takibatai kuutera gicokie wira wega ni makwenda ari mwana maikare thĩ matũire atĩrĩrĩ ona tũkĩmathondekagĩra cukuru ri nigetha tumenye biũ me tayari gũthomithia ri metĩkĩre marĩa ciana ciao cukuru tondu mwana wake ari kũu ri ni agũthomithia biũ ũrĩa kwagĩrĩire na tũkwaria na arimũ tukimũria rĩu ri biũ biũ aiko gĩthomo gĩkĩ kĩegari na mwĩna marĩ mũkũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ri ciana cianyu ri mũratwara academy nĩ kĩkũrĩha mbeca nyingĩ angĩkorwo cukuru ici nĩ mũkũruta aiko inyuĩ mũtirĩ na mwĩhoko na cukuru ũyũ ri aciari yake no magana mwĩhoko na rĩu tondu bunge no ni kuga thukuru ikoragwo ĩrĩa the national government ukaitagĩra kinya motion yuge aiko nĩ wathomithia kũndũ kũna thomithia ciana ciaku we katiba rĩngĩ gĩtĩkĩria nĩ kũrĩ freedom ya association hii no on a moral ground nĩ tũkũria arimũ atĩrĩrĩ mwarimu biũ biũ wamenya wĩna ma atĩ nĩ waruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na arimũ aku othe rĩ ehe ciana cianyu gũkũ ĩ ithomera ciana iria ingĩ rĩu ona andũ othe nĩ magũcokia ciana cukuru rĩu mwarimũ othe mangĩrehe ciana ciao cukuru rĩ cukuru ũcio ũngĩikara ũguo tondu gũtirĩ mwarimũ ũngĩtĩkĩra mwanake atuĩke nĩ agwĩka ngwĩciria nĩ twarie ũhoro wa gĩthomo mũno nyaga mwelekezi wakwa na patu nĩndĩrenda mũndehere ũhoro wa barabara nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ barabara ndĩrenda gũkuonia kũrĩa tuma kũrĩa Karatina barabara ũrĩa ikũhanaga bona nyaga akwa no gũtwona ũtwĩkĩrĩre barabara icio cia Karatina tuone ũrĩa cigũikarĩte ajira twambirie kũrĩ gũthondekwo tene atĩrĩ athondekwo kinya mbere ya kambuni twatĩ nĩ gũthondekwo atĩrĩ athondekwo kinya ndaicagĩra tithondeke nĩ maramwĩra ituo ingĩũria thirikari ĩtũiguĩre tha ĩthondeke barabara ĩno na kũringana na ndathomete ngathĩti ya thikũ igĩrĩ thiru nĩkũronanĩtio tenda nĩ ĩheanĩtwo koguo rĩ niĩ ndingĩtĩkia barabara ĩno nĩ ĩgathondekwo ngetĩkia ndeyonera Kwa majina naitwa Wilson Onyango, mimi ni mkazi wa hapa industry na nimekuwa nafanya kazi kwa muda mrefu na hii barabara imekuwa shida kwetu sana. Huwa wateja hawawezi fika pande hii kwa sababu ya hii barabara. Hii barabara kutoka Elephant Castro kwenda Ragati imetusumbua sana, imetuhangaisha na imeaffect maisha yetu sana. na barabara ĩno ithuĩ twĩrĩtwo tũkwambĩrĩrio gwakĩrwo twĩragwo maita maingĩ twaneo nĩ Gachagua tũgwakĩrwo barabara ĩno ndĩakĩrwo no kũrĩ moya arĩmirwo ĩgĩtiganĩrio twanenero nĩ engineer na ndakire rĩu tũrerwo nĩ Rigathi ĩratuĩka nĩ gwako na ndĩrambĩrĩrie kinya Ndariri
Riu ona tugithire town na kivikivi twathi tukiguaga ni uria barabara ihiana. Riu turahoya tuthondekerwo barabara ino ni yokite guthimo, ona yathimo tutiritwo na ndariri guti undu ucenjetie na mbere ati tukona kana ni irenjo kana ndirenjo. Gwiciria ni maundu megi Mathira, maundu megi Nyeri County, no twina kada ya wira ha yugire ni kwaria andu acio kada ya wira nona ni andu Mathira ni andu moe ni andu we utiri mundu itwa ya koguo turi macinani thia macinani muno ni andu ndiramenya tundu nani ni dukanaga muno na andu kandi ho gwaza andu thimurata wakwa ni kande cia kwa muno na ikoni jeshi yaku no ngwira uga ndirona ndariri no niguo ni ona ona uguo marauga ri matirauga uru tondu mundu wanarumo ni nyamu njiru ri ona akamugwa akora andu aya mana hemi muno ona niiri ona maju ndi mundu wa wira ri mari ona nganja no gwenda kumera oni ati ono abane no rindikiti no meterere tu na matikabe gwitikia batari marambona no ndiraugire pale no nini ndirahoira kuna nayo wa mwisho utire mundu ngukahoya na kuna ndiwa Mathira ni mheshimiwa ndaciareirwo kou ndareirwo kou barabara ndari magadania ndokagira uguo ona riu no thia muci tondu mami na baba makirio kou muci kou karati na kau na bara iyo ukaga gucoka Nairobi ngari no nginya thondeke ni guthondekwo bara ino ri twikirire wa ni magatheti twikirire mugatheti umuthi tenda ekahingirwo mweri 28 yaingirwo mweri 28 ri umehe approximately wiki thatu cia gwetha kindu gitagwo evaluation ne July wamehe tenda yaheanwo ri mundu uri uheagwo akaheo another 14 days nigetha mundu ungienda gwikia appeal ri aikie so one another 14 turaria plus 14 so turaria horo wa August na ngitanya ri maundu mothe mathiite wega gutari cira ri to cira na guti kindu kiega ri aiko gutire mundu uthii gotini ni uko tondu iuriti na bingi muno riu ri bareno ndarora kurikana makinya mara tukinyite ri maria maritu ni mundu hitukiire wa mbere ni gucaria mbeca ni irorekire cia miaka riu ni ikinya ri tu muno makiria uyu ungi ni kuhitukira na mwikuruko riu uri ungi ri ni makinya maria meka ukiwatho ma procurement ndu ya thirikari na ndungithie uge no abo gwaka niguo nginya cidaniro na turauga yurio ni China yurio ni uhinde yurio ni andu itu no ni njugite andu itu ri ino matikaheo na ndiri na u ni tondu o ura ndirauga mundu acokagia kara haria rumiru para mana heo ikanina miaka kenda ikanina miaka 8 ikirikia kurika ina marima para eno na tutiri na u ni heo andu acio marakabara ikarika no mucaina ndarariha andu aheo wira igona akomadari kibarabara uri abira na andu akia wira nyutira gutrokera oguo niguo turaria mundu cararoko aikorwo ri kuu guothe uraigua nikuo kuri uke utwire Mathira na no wega ni kuruga andu acio ni Mathira utugi macinani twenda tugoka tukaria na andu aria kuria nigetha mutikoge tuikaraga Nairobi tuikaraga Nairobi turegecagine tukara kundu kuu muheshimiwa ni tucokeru kaunti ya Nyeri na riu turaria teti gwiciona ni kuruta jacket turaria teti Nyeri mwaka wa devolution wa mugwanja wagatandatu kuhana atia Nyeri turaria Nyeri ni ngiorio ni njega tondu one kwina thayo kana thayo thirikari ya mbere ya kaunti ni ari muno kuruta wira hau mbeca ati riu ni hindi ni gwire ari ku tondu gwaturaga bara niguo ma MCA matura mahura gavana ma MP mari yakwa gavana makaunja wa obici gavana arehe budget ya assembly kagwithio yothe magathie makamuhagura wiro karuga maguka wiro ngirutika wakinya handu makaguru nginya mwiri enya huyu makarundiko na ndimo no gwatuika wale ku no ndiria kire MC andare muthure ha riu gutire wira wa hote kutuka tondu andu acio ni marahire thigiri muno thini wa kaunti nao makurio chami wa raja hari ma MC 30 ri 28 ri utironire reke othe maturaguci hari ma MP mugwanja hamwe na wimende baigatirwo ncho no mweshimwa kanini kega otoire na tondu yakagite barabara kana kila ndira ntu bara atithikira andu akatu maundu andu makiuga no korwo kuranda maundu maingi ri gaka ni turona gaka akareke tuigire riu ri ni kwega
tondu gavana ndari na bara na MPs hindi rero atwitite Nyeri tuthiaga endo nduri nitugoitukagiria tutimuikagiria tutimugagiria wira wake akaruta wira wake thirikari iyo yari hori ma MP wira wale wa kuhura gavana MC aratwe na uri na speaker wa county assembly utokagucia ni agima muro na speaker ucio ndimucokagia ngabo tondu assembly egiri speaker ule wali ku wana hau wana eta gukathe guri no magutu we wali mundu kurugamira assembly iko no ikoragwo wira ku ku wali gutingithukia haha ni wale biru agitikiria ma MC akireka mukuri athungu maugaga maran amok agitiganiria mafoma councilor andu matari athomu andu matoe guthondeka watho andu matara understand devolution andu matoe role yao ni ku facilitate governor arute wira tukumuhura nake akimetikiria makajura ma MC macio ri maturaga kwa mundu muchi makagira handouts no amera kwa no turaigwa riu mwacokete gwaku ma MC na mheshimiwa turaria riu siasa cia Nyeri tukashira kwa MC agigira ki ni ngoragwo wira-ini ngoragwo Nairobi wakwa njukaga wikendi ndaingira nyumba gutiri gwaka mundu tonyaga MC agwakwa tunyitanagira uguo na twidogo none mararwa muno agwakwa mararwa makarwa nao oyene Arusha no iyo ngire ko itra iyo ndutigana nayo atire mundu witu ndo TV marati dama kijuria kama mjatire ndu maundu majohire andu mwanake na mwiritu makirwa joyi no nege marorania kono wewe tutire na ndo ngomenya dekiri oro chuna tutigitira na kwanza iba Cristiano ri tutie da akorero no wa joyi ningi maundu mareke ko tukuna kenda mundu we wake toro kwa mukali no mamenye masidoge mena no ki development ri MC akwa ataka kogo nero na hena gacene ni Nyeri kwa ni ndi ndakena na riu gavana nake tondu ni era thayo ni aragire na deputy na arahitukirio maundu make mothe mari arenda ni ahitukirio ni MCA uri arute wira ni turakoria ciuri tumukireirio oguo ni twira kuhana tumukireirio oguo gavana na kira tureka no gutuika fair tugande hindi arokire ambe aheo kahinda amenye fairo harinde amenye Nyeri hari kinyite agikinya mwisho wa mwaka uyu tumuikarie tumuria tiriri tukinyitira no kuratuika Nyeri ni amathira ti amathira mathira ule ikite mathira ule ikite ri andu mathira ni andu amtuira na ni andu mearagia na ni andu madise iwe ko no bekaga kugana gweka maugana makurugania mundu gavana mamurugamaia kamutonye marugania senta twarugamirie maina turamutindika ingira ugu ndo mathira ikaraga no itwe tuli andu amtuira na tutie na kuranga hapo na tutie na hapo tinde tugiye kwene taruni bandu kumara kujuma hapo ni tukijulia toshia tetu dishuri ukijulisha Nyeri town dishuri asione ojibwa makananya cia gwito ngaya ko mwiri mathira makagwa ko mwiri tu ahoro ima MC aka ni marwa ko na ni andu a Nyeri town ngora menya tetu cia ko cia mathira ithu tutie na kumenya tetu cia kwene ithu tu da gwikara mathira tukamenya tetu citu now iyo ni Nyeri girigasha toneyo koragwo igituri haha ri nituka tuone value addition ya girigasha kunduku kura ni kuri nyanya ni kuri meciri ni kuri mboco mboga tugicokereria haha thutha break tuguthie nini ndo amatangatho ndita tuke turie value addition kana indo iria ciroma kugure ciroka guteithika atia tondu barabara ni cia kihinguka ni haha utugi mashinani ndira twanirie nawe kuhitukira ugura tuma SMS kuhitukira igire kenda inya tugicoka haha ndio tuka kwaria value addition. Kiambu Pastors Fellowship ni makuhariria kiungano kinene kia mahoya na ni kwambiriria aramithi ya tariki 26 mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini wa 2018 nginyagia Jumapili ya tariki 29 mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini wa 2018 kiharo-ini kia Ndumberi Stadium.
aramithi na juma ni pastors seminars kwambĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 7 na cio revival meetings ikambĩrĩria thaa 8 nginyagia thinashara cia hwaĩ-inĩ. Jumamothi ni seminar ya pastors oro hamwe na atumia ao kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 6. Revival meetings nacio ciambĩrĩria thaa 8 nginyagia thinashara cia hwaĩ-inĩ. Rani nene ya kũhingũrwo wa kĩũngano gĩkĩ ikahanĩka Jumapili thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thinashara. Inyuothe mũrĩanyite ũgeni. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Ndwari ya kansa nĩ ĩtuĩkĩte kĩng'ũki kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ĩtarahutia nginya ciana. No ndeto njega nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩhĩtanwo naguo ũrĩ mũnini no ũhone kaimana. Na nĩkĩo famĩlĩ ya Nio Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 marakaĩra ũmanyite marathaitĩra mwana wao kuma na kansa ya ritho ĩrĩa yũĩkaine ta retinoblastoma. Nio Maina arabatara ciringi milioni 3 guo kũrigwo bũrũri-inĩ wa India. Ũngĩruta ciringi yaku ĩmwe na niĩ ndute yakwa na ũcio ũngĩ arute yake, nĩtũkũhonokia Wachira na atũre mũtũrĩre wake ta ciana iria ingĩ. Nĩguo gũteithĩrĩria Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake, tũma ũteithio waku kũgerera M-Pesa paybill number 343080. M-Pesa number ya gũteithĩrĩria Nio Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake nĩ 343080. Account number wĩkĩre rĩtwa Nio Wachira ta ũguo rĩrĩ TV-inĩ yaku. Ningĩ no wĩkĩre ũteithio waku akaunti-inĩ ya bengi, na bengi ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku nĩ cooperative na account number nĩ 011 095 386 92700. Account number tuiga bengi-inĩ ya Cooperative Bank, na account number ni 011 095 386 92700, na nĩ ũguo yandĩkĩtwo screen-inĩ yaku, na wetio rĩtwa wĩkĩre Nio Wachira. Ũngĩenda ũhoro makĩria no ũhũre thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ yaku. Nĩtũnyitane tũteithie Wachira acokererie mũtũrĩre wake. Pastor Michael Muga wa ICCD Church Duberi nĩ arakũmenyithia mũtaratara wa kanitha ta ũũ. Jumapili ciothe morning service yambagĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 4 cia rũcinĩ, nayo main service ĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Mahoya ma mĩciĩ kana home fellowships nĩo wa gatatũ thaa 10 nginya thinashara cia hwaĩ-inĩ. Twĩ Duberi Town hakuhĩ na St Anne and Joachim Catholic Church Karũga. Thaburi 116 mũhari wa 12 yugaga atĩrĩ: nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na Pastor Munga kũgerera thimũ ĩyo TV-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Ũtugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Thogora wa irio cia mĩgũnda ũkĩreherwo nĩ Soko Fresh.
thogora wa irio cia mĩgũnda wareherwo nĩ Soko Fresh. Oya thimũ yaku hihinye *415*22# ukenere mwago wa Soko Fresh. Soko Fresh, creating market linkages. wonjoria utheremaga muno makiria ria kambuni yahota gukinyira aguri ayo haria mari. Utugi TV ni turakuhe mweke wa gukinyira aguri milioni 1 o mweri. Niguo gutangathirwo biacara yaku guku kwa Utugi TV na marihi mabacirire, anire na timu itu ya wonjoria kugerera kibugu 7-1-1-9-9-2-9 umuthi. Oikare thi tugutheremerie biacara yaku. Newega ohari radi na mbere gutunyita ohaha Utugi mashinani andu akonyo ni tuona ure murari na mbere gutwandikira ha washira miano washira ndakono hau Aris wa moyo kuri akonyo na cio ngimakwandikite ni turathi tukiona andumiriri icio cia kwanyu andu acio akonyo gucia mheshimiwa no igwa ni barabara maroria niki utareka hari mundu ngiuririe atiri niki mangika matie gweterera basari na ni hori gucia turathi barabara icio ri ikumateithia atia ne hotuma ri mbere ni gwenda kwamba kwira andũ akonyo nĩ igwĩkĩrĩro kĩao kĩa mĩaka 55 years. Konyo no gũthiĩra thĩinĩ wa mathĩra ĩtarĩ njũre marani ina nĩ magwĩcokia mũno na magĩcokia mena kĩhoto na niĩ nĩ twaririe na andũ akonyo hĩndĩ ngĩũria kura na ngĩmera kĩrĩro kĩu kĩao nĩ gũkinya mũico no nĩ ngwenda kũmera makirĩrĩrie tondũ wagi wa development wa miaka 50 ndungithonda kuna mwaka umwe niguo njoke ndimwere ati kĩrĩro kĩao nĩgĩkinyĩte mũico tondũ niĩ nĩmecirĩtie mũno na manjĩkire wega makĩhe kura koguo konyo nĩ gũcoka kuo mheshimiwa ngwenda kũmera atĩrĩrĩ tugire haha rĩu no maũndũ magĩte wega na njagĩte kwaria tondũ ndeto icio itingĩnyanĩrũre ndingĩenda na nĩendaga kwaria ũndũ ũngĩnjorora mweri 15 ũyũ wa tũrĩ twarĩkia kũhĩtũkia budget kũrĩa mbunge nĩngaria na andũ akonyo na nĩngamera andũ mabangĩire nĩ wega mũno mheshimiwa tũgũthiĩ konyo nĩtũgũgwĩta haha tũgoka nao twĩtagĩithie Utugi nĩtũrĩũkaga tũkona ũrĩa ũreka na twigũkona ũru nĩ kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tũrathiĩ maũndũ maya harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyua wa Mũhũri kuma Karura ũcio Karura nĩ harĩa ũgĩthiĩ gwitũ aroga kudos mheshimiwa kazi bora unafanya na kuhitaji zaidi gũcia nĩ marona gũcia andũ akũ Karura nĩ marona now tuma ũhoro wĩgiĩ tũcohi tũtũ twa twĩraga tukara gũtene kũrĩ macore nĩ twathiĩ tũcohi tũtũ twa reja twathira wega biũ na tũngĩenda no ngwenda rĩngĩ kũria macigo maitũ na bibi na borithi na andũ arĩa angĩ mathiĩ na mbere na mheshimiwa no wega kuga akinya matũra tondũ haha Utugi mashinani twenda kuga nĩ itũra rĩkũ twaitanĩra gatene kwa macore nĩguo tugaga njohi no ti macore no andũ a biacara amwe kwendia njohi itarĩ njega na kwendia mathaa matagĩrĩire njohi ĩrĩa yarĩ kuo ya chama na kũgũra gatĩra kĩnyathire njohi ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩrĩa njohi na kuiria iria ciĩna marũa nĩwekendio njohi itarĩ njega na mathaa matagĩrĩire no nĩ njohi nĩ gũkoretwo wĩra mũingĩ mũno ũrarutwo nĩ thigari citũ na hihi na andũ arĩa angĩ na nĩ ngwenda kũmera tũmathiĩ na mbere na nĩ ngwenda kũria andũ a biacara arĩa maheirwo license cia kwendia njohi mendie iria ciagĩrĩire tũgĩcoka rĩrĩ rĩkoragwo ithaa rĩa marathon mheshimiwa ndũkorie mũno nĩ tũronete tũkĩigua Karatina town ũkaigua Gamburu gũtagwo Boulevard andũ nĩ manyitirwo nduka ũrahinga tene mĩtaro nĩ thikire ona akorwo mwana wĩra wa county nĩkĩ kwatuĩka nĩ mũgũtirĩ na security Karatina security mũno Karatina na ndirakũra maitho piũ ndarehe thĩna tondũ kũrĩ thigari ikarĩte Karatina mĩaka mĩingĩ mĩaka 9 mĩaka 10 mĩaka 8
ikajia waganu ikanyitanira na mekora kuhura gandu na mukombetia mishika na ria ndirarehire thina piu thigari icio ciothe irarutwo ucidi aracenjio ucs deputy ucpd thigari ciothe constable sergeant iraikatwo cio marakinya tando kuya ng'ombe ciago riu gutigarite thigari igiri kana ithatu na rucio ruru rakia minister witu witwo Fred Matiang'i tatu huteri hanene ke Matiang'i aroka tu kwa leo horo obitini no mathira arakorwo mucemanio kuria Nyeri na ni arendire mucemanio wa Kanyeri okire mathira aranirie na ithuĩ na aturia mathira nigetha tumwirira kuhiana nake atwire uria arona na ni gwenda kuria ruya karatina hari ya kiharo kia reri rucio thaa 4 cia rucini moke ho niho minister witu agoka kare hakani acha hari ni area ngi ari ala kuinta hau thaa 4 moke twaranirie na minister witu Fred Matiang'i na andu aria angi agoka nao tumuhe mathina maitu atwire nake uria arona twaranirie na riu ni ngakihota gukimwe ishara ruku mathina maria tukoretwo namo na uria tukwenda twikire na tucenjanie meciria tukushia waziri ni agoka hau Matiang'i na niwe Matiang'i ni kuona gwika auke ateithia andu kuu tucokere ngi siasa 2022 mheshimiwa haha na rurire ni wenda kumenya twerekeire ko rurire ruturi ni wega tugakona kuria Rift Valley tugakona Rift Valley na Ivasha tugakona Mathira kurathia atia kurathia atiriri andu mebange na makwibanga na makubangwo na riu ni no nginya nguhiririe onene mwaki hari uri tondu mwaki hoya gukuri uri na andu Mathira manjirite njikare hau nguhiririe tondu riri ithuĩ ta ruriri rwitu rwa Gĩkũyũ ni twarĩire iko na mũndũ gĩtũria mũndũ na tukirikanira na Uhuru ni wangire wa Kenyatta president witu akiuga ithuĩ twa miaka 10 tucoka tunyana 10 na tugitikira na magitikira mundu ugituia mutu ri ile ko ile ciothe twathondekire na Kenya ingĩtie gutira andu atwite nĩareketie cia majani meri nĩateithĩtie Uhuru wa majani Uhuru ateithĩtie majani nĩateithĩtie atiriri kuja mutu ri nĩateithĩtie mpaka majani medetie mkulima wa Mathira ndio majani ndio wega ndio twari shara mheshimiwa mashani ndio ishuro wa thirikari wire othe ndio kiuga ni ukane uria thirikari ino ndio Uhuru wa Kenyatta William Ruto ni muteithĩrĩria wake na thirikari ino ina maundu maingi bangite na mothe kahwana ndio wega mheshimiwa wakahwana muritu niguo turenda tuthii tukiuga wakahwana muritu na uhoro wa twari na mheshimiwa mawali uri under devolved government ukona urikane ri ndio ule muthonyongeri mundu ya wari natuonekirie kiri agacagua ya kahwari tumutegerere mtu agacagua hari kawa na niaugite kugerio ndurika ici tunyaga andu mbeca ihurano nacio murimi acarerio thoko akihurwo ni andu acio andu othe bakimurira akihura ne wiki bakimurira wega kuria magawa na maitu makuria gukoragwo kahwa manyitane mateithie murimu wa kahwa mamugitire kuma kuri kanya na niho riu ha mheshimiwa nikio rugo wega muno kahwa gatirathi wega tondu kario ni devolved na thirikari nene na nikimuri murimi wa majani ndoe Uhuru kana Ruto oi mundu uri uri hau no ngimuteithia inyuire we niwe maitho ma national government kore mashinani kahwa gakari kuri vipenge imwe tore arona health ni municokagio kwa national government ni murona kuri indo imwe ifadaire oso gucokia national government uri katiba twene yo kaida gakari kahwa na mashani no ribu wothe uri gavana kauno uri ketwalire katiba kana twene neguo rutoga as of ona onega nukuruta wira ucio natoginya Uhuru aruta wira wothe haibara na ruta wira muingi ate one magavana na mena mushara magavana acio aitu koko kahwa magavana aria megwa kahwa county time mwanja kana nyanya manginyitana machido na makwenda kahwa gaikare marokere Uhuru wa Kenyatta kura thigina wira thigina mwire munene tureciria kahwa gaikare o ndake makararia koko uria owaruga mheshimiwa tukeresha roke hao tugi mashinani kahwa majani arimi ni moria governor ni moria governor uchuno mwana ili yataguo moria governor ni ndona murimi ungire haha na gucia nyaga nituguka hau tondu niguo twarie uhoro wa murimi wa kahwa kundu kuu nyaga gikoni watuigua rendo tuoni haha riu tugire ni marathon haha ndona no rathi no kahora rathi no kanini turekie nyaga twenda kuona arimi a kahwa makiaria Pakadamia iko mbali
iko bei mzuri na tena ni ya kulipo hapo hapo. Sio kama kahawa ya kwenda kugojea, unagojea saa nyingine hata hujui unauza rate gani. Unapeleka kahawa la guvu hapo, alafu unagojea pesa ili hujui ni ngapi. Kwa hivyo tukipata makadamia kwa wingi inakuwa imefaa zaidi. Ndio turate hau na kahwa togu murimi ucio ni murimi wakwa ni mathira kahwa ari kena mathira maingi no ni ngwenda kuria rũi matika gukinya kumunya kahwa reke tuhe magavana maya maitu kahinda na ndamũria betekire maikare thĩ mandie kahwa gaka ona makadamia macio marĩ na thĩna tondu nĩ uramenya he watho wathondekirwo wa kũgia makadamia maya mengi na gũkũnja na nĩ ũrarehe thĩna tondu bei nĩ ĩragwa na nĩ no mũthenya mũndũ ũkũndahĩra mũrĩmi wa makadamia akĩenda twarĩrie watho ũcio mbunge na ndĩraũthoma nĩgetha nyambe ndĩũnyite wega koguo njũria atĩrĩrĩ matigakue ngoro no nĩ ndenda kũria magavana maikare thĩ akĩambĩrĩria hau gĩra na makorobia ti moru arauga ti moru tondu rĩrĩ arauga marendio hau ona noguo rugo mũrĩmi endaga no rĩu kahũa ndũĩ gatingĩkendio hau na rĩu nĩ ũndũ ya kũria mũheshimiwa rĩ mũheshimiwa mũndũ ũyũ ena mũgũnda wake kahũa nĩarekĩra bataraitha nĩ arahũra ndawa agũgĩeterera kinya rĩ no kahũa gatondũ karĩ kega rĩ ngiuga nĩ koru tondu nĩ kũigua ndothomithĩtie karĩ kega mũno koguo kĩndũ kĩarĩ kĩega kĩngĩthondekwo no kĩagĩre reke tutigateanĩrie mwana na maĩ ma kũmũthambia tuuge atĩrĩrĩ reke kahũa gaka gaikarwo thĩ karorwo kaĩ mũheshimiwa rĩ niĩ ndiathomire mĩaka ya tene mũno but late 1990s kahũa nĩko twathiaga Kĩambu ithuĩ twendagia kangundo twathiaga magũrũ at least nĩ wakĩra ramĩrĩ tũrĩkĩraga kari gathi hau na mũthee arĩ onako kinya ndagĩka ĩno kahũa gaka tũgĩeterera rĩu gakendio nĩ gavana na we ũrĩ stakeholder mũnene mũno gũcia mathĩra nĩ kũrĩ kahũa karĩa kaingĩ akarekega mũno thĩ kakagocwo rĩ ũkega mũno thĩinĩ wa thĩ nĩko thĩinĩ wa thĩ kakagocwo gĩtagwo gĩkanda na we rĩu gũikara hau weterera atĩ no gavana ũgũthiĩ kũruta rĩu gavana rĩ ndingĩthiĩ kũingĩrĩra kahũa tondũ mũndũ na wĩra wake mũndũ araumeria mbere yake ndiũ wĩra wakwa rĩu ta mũndũ wa kwarĩrĩria andũ akwa rĩ no kwĩra gavana arute wĩra ũrĩa mũkoniĩ tondũ niĩ ndingĩkĩrutaga kahũa wĩra wakwa nĩ kwarĩrĩria tondũ ndikĩrĩ gavana no nĩ gavana no rute wĩra ũcio na gavana arĩa mwĩte ta mbunge tondũ kũrĩa gũtarĩ kahũa no kĩeni arĩa mwĩte ta gavana ya ta MP ya gũkũ ngĩmwarĩria kahũa na twagĩcara tũtirĩ twaikara thĩ kwaria ũhoro wa kahũa ndũninye na kwaria ũhoro wamo tondũ ngwĩciria kuma twagĩthurwo rĩ mũndũ arambĩte kwanyũka gwake ambia arore maũndũ marĩa maingĩ no rĩu ngwĩciria maũndũ makĩagĩrĩte rĩu no tũhote kwaranĩria rĩu no rĩciria rĩega wahe nĩ ngwaria na mbunge aciangĩra twĩna kahũa tũgerie gũikara thĩ ona tũkĩnyua kahũa kau tũgĩkĩaragia ũhoro wako gwitũ tũnyuaga majani ma kagoci mũrĩ mwaikarĩra thĩ kũrĩa ta Nyeri county mũkarĩria ũhoro wĩgiĩ majani tũtiarĩtie ũhoro wa ũrĩmi mũcemanio ũrĩa twĩkĩte wa ũrĩmi no ũmwe twĩkĩte na minister witũ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tũrĩ MPs kĩrĩa twaragĩrĩria nake nĩ ũrĩa gũteithia na mbeca cia dam na maĩ ma kũrĩma irrigation tondũ nĩwe minister ũrĩa ũhetwo ndoketi ĩyo ya irrigation koguo nĩ twamwĩtĩte o kũrĩa Nyeri mũkawa ũmwe tũgĩikara thĩ tũgĩcira Njotuku tũkĩmwĩra atũteithĩrĩrie na mbeca cia maĩ ma kũrĩma na nĩ twarĩtie na no tũranania nake no tũtiahotire kwaria ũhoro wa kahũa kana macani mũheshimiwa nĩ ngũgũcokia ũkora ndaciarĩ na rĩngĩ ona ngĩthoma mĩaka 20 mĩingĩ iria AI nĩ wĩra wa gavana kaĩ gavana arĩ we wĩra wothe araruta ũrĩa mũingĩ wa macinani wĩra wa mũjumbe nĩ barabara cia rami gĩthomo kuma standard 1 nginya university maũndũ maigana matatũ maya mangĩ ũrona nginya tũkĩgũra ngirĩnda tũgĩthondeka ngirĩnda tũrĩmagĩre andũ rĩ nĩ kuona andũ mathĩnĩre gavana rĩu hau nĩho tũrĩ ũgakinya andũ ũgakiuga rĩ nĩho tũrĩ na tũrenda haha tũhingũre maitho andũ matũrage maini andũ nĩ magavana inyuĩ na inyuĩ mwĩna say no mũhote kana mwĩna ũhoti wa kwĩra gavana kũmũtindĩka tũrenda kahũa gavana bataire gũkara bataraitha makorobia macio makendio kũ tondũ ma mĩaka 3 no wĩra wa gavana value addition ya indo icio ngwĩciria nĩ ũraigua wĩra wa gavana ũcio ũrona gĩcagi na nĩ ũtũka hatu kĩrĩa kĩratũma wone andũ aingĩ makĩnjũria maciũria nyingĩ mũno rĩ na no hawa kũmenya rĩ ndirorio ciũria cia thibitarĩ ngorio ciake tondũ nĩ nyonekaga no nĩ nyonekaga ground andũ aya twathurwo andũ aya angĩ nĩ morire rĩu mũndũ ũrĩa mũtongoria ũrĩa andũ monaga kaingĩ rĩ mamũrĩria ciũria cio
ndarĩria andũ nganoga ona nĩkĩo rĩu ndĩrenda goka haha gatarĩria nĩ wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ tondũ ndĩrathiĩ ndakinya taũni kanda ya wĩra thibitarĩ gũtirĩ na ndawa tũteithie mũndũ witũ na mbere ũcio tuaga no ngavana tũtimonaga na mbere akorwo kũrĩa Nyĩrĩ kũu tũgũthiĩ nakĩ ngathiĩ handũ taũni ĩhiana ngauga wĩra ũcio no wa ngavana na senator nĩ wagĩrĩirwo kũmũria ciũria nokera senator kũrĩa okeraga timu mũmwĩre ũrie ngavana rĩ haha hĩtanĩte nĩkĩ tũtiramuona rĩu rĩ niĩ tondũ wa kuoneka kaingĩ tondũ nĩ ngoragwo gĩcagi-inĩ ciothe kuma wetano nginya Jumatatu kuma rĩrĩa ndathurire gũtirĩ weekend tiga rĩrĩa rũraya kiumia kĩmwe itakoragwo kuo na nĩ ũndũ wa kwaranĩria na andũ mũno tũkĩrĩa matumbo na tũkĩrĩa ngima na twĩ makanitha-inĩ rĩ rĩu tũikarĩte kũu rĩ andũ nĩ makũnjũria ciũria nyingĩ mũno nginya wĩra ũtarĩ wa kwaranĩria andũ maroria Mheshimiwa mbia nĩ iria irũhetwo mũno gũkũ Nairobi NYS nĩ tũraiguire na inyuĩ Nyĩrĩ nĩ mũraheire acroad ndĩrauga ũrĩ wa Nyĩrĩ gĩkũmĩa kĩmwe nyumĩaga Mheshimiwa no ũrehire thimũ haha gĩkũmĩa kĩmwe na ngĩmwe gĩkaga atĩa yoragia mũgũta nĩguo kana tiguo mũndũ ũmwe wĩ haha kaĩ Nyĩrĩ mũrĩ connected na kũndũ kũu gwenda kuga atĩrĩrĩ na Mheshimiwa Alisa gwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ungumania niĩ nyitĩte mbaru Uhuru Mũigai wa Kenyatta igana kwa igana na niĩ Uhuru wa Kenyatta tondũ arĩ personal assistant wake nĩ njũĩ ndendaga ungumania na kanda ya wĩra na Uhuru wa Kenyatta nĩ kĩndũ kĩmwe harĩ kũmena ungumania kĩndũ kĩa mũingĩ ndingĩra mũndũ ũngĩhutia na niĩ ndingĩhutia ngwenda kwĩra president akinyĩre o hau na ndagakinyũkie reke ngwĩre tondũ nĩarokĩte kũrĩa tũranyua nake cai andũ nĩ makuohwo andũ magũkundĩkwo mũndũ witũ ngwĩciria tũgũcoka haha Mheshimiwa tũmenye acio marakundĩkwo nĩkĩ na tũmenye tondũ watĩra wĩra mũingĩ nĩ wa gavana ndĩrenda tũgĩcoka haha ihinda rĩu rĩa mũico tũke twarie nĩkĩ ũrona kĩabataire gwĩkwo kĩega Mathĩra na Nyĩrĩ na bũrũri nĩgetha tũthiĩ haha no itanauga hau njuge ũhoro wa ungumania rĩ ono tũkiugagĩria ungumania tũtikariganĩrwo kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mega mũno mekĩtwo na gũtirĩ mũndũ aria ũhoro wacio macio nĩmo tũgũka tũkwaria o haha tũgĩcokereria nĩ ũtugi macinani tũhũrĩre thimũ nderwo tũhingũrĩre thimũ andũ nĩ marenda kwaria nawe Mheshimiwa ndiũka kwanyu Mathĩra twandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra namba 2294. hihi nĩ wĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa Soko Fresh nĩguo kwendia magetha ma mũgũnda waku, nĩguo agũri arĩa maracaria magetha maku mahote gũkuona mũtambo-inĩ wa Soko Fresh. Rĩha ciringi 100 tu kũrĩ M-Pesa till number 979041 nĩguo agũri mone namba yaku ya thimũ na makũhũrĩre. Nĩguo kũrĩha oya thimũ yaku gũthiĩ kwa M-Pesa, uthure lipa na M-Pesa, urumĩrĩre buy goods and services, wikire till number 979041. Mbeca icio gũkũrũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa thikũ 30 na nĩ ũgũkorwo ũkĩendia magetha maku. Soko Fresh, creating market linkages. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Ũtugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri milioni 1 o mweri.
niguo gutangathirwo biacara yaku guku kwa Utugi TV na marihi mabacirire anire na timu itu ya wonjoria kugera kibugu 7-1 8-1-9 9-2-9 umuthi oikare thi tugutheremerie biacara yaku. Wega muno ni ndereti yokire yagira muno kada ya wera yugire umuthe guikara haha nirathina ikagera ikuga turenda 2022 tutiwambe turute wira no cio ni gwitikira andu aigui na karura kuri mundu wa njira kuri andu mane meyandikithie thitima etagwo Paul Muhori gwathire ate ni kuri misi mingi thini wa mathira thitima na no turafuata na andu a Rural Education Authority na Kenya Power Lighting Company na matuna macio tu wagetha gukiriria no turafuata no tuguthira mbere kufuata. Okay, ari mundu ungi gitimaine gucia no magutu etagwo Ajua Muraguri ciarauga no sawa ari mundu gwitwo njira gathehu kwa ndo magutu moriri haro rietiriri kana we guthondeka njira gathehu kinya ukagoci gucia ni uthondekire hari mundu ungi harara gati gwitwo Wachira arauga jo security situation around Karatina guciria twakwa twarireria na guciria maundu maya ni marathi wega muno muheshimiwa riu ni haturi ni twaririe horo wa ngukumio no ikuo giciko ni gitu giciko kokireko na kone kinene ni gitu ni giciko kinene giate kana gicakuri turauga atiriri maundu maya mega maikitwo muno thirikari ino ri mundu angiuga Nyeri ni kwega ri ni mariku kumania wikuo na urano naguo no gutikaugirerio bugiririo nene utuike ate bururi uyu no ungumania wikigite miaka 5 gutiri mungi mwega no mwikigite thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ni ikite maundu mega na no njuge 98% ya maundu mega na SGR reri kuma Mombasa nginya Nairobi andu marathi okumia andu 7,000 magathi na macho kana Mombasa container ru itiroka container rari hago ciringi 90 kana na barabara ndio ciringi 30,000 na 7 yone na muno tuina thitima iconnected to machine igitari na thitima tuina barabara cia kitu ikayikura kubu kuina kundu gwikirito mai githomo gia secondary andu ni matinirio mbeca tugatikana tuweza tutwaraji githomo gia primary na maundu maingi muno mekitwo ni thirikari maundu mega no tugiririe turehe bugiririo nene muno kuoneke bururi utagutari wina tawari muthoko na tutikinyete hau no percent yo 2% eo tuantu kigori ikonia rigima no nginya kiruto no guciria handshake antu hora handshake here handshake ne kutarira ne njega tondu riri ne njega tondu riri mundu rati daga kiuga ndakwira ndagutamburia kiuga ni agutambura ri ndi dawa gwetha wa kuruta wira gwetha kuga handshake ne njega na muthuri ucio gwituraira kuga ni tambura Uhuru wa Kenyatta ni wahotanire ri na niwe wagirire na wewe kuuri ni amutambura ri cio akiri horo mwega na wautithagia bururi ugithurano na maandamano na maundu macio tariu kuma magaithania riu mo mwathie maandamano walirite muno kogura ira kuri handu angiruta wira bururi na wagire wamte agitikira na ikinya ya mbere ni kwaga kuikara indi nayo no gwitikira ni ahotirwo na hono warahotanire arabaretikira ati ni ahotirwo kuri na rais na Uhuru wa Kenyatta ni rais wa Kenya arabaretikira ngongoro-ini yake ni arahotanire muno riu namba igirite kirongo ni achari wira kuruta agatwarwo Sudan akaja na thujari makaiguithania agatwarwo hana bururi ukiri mwega akiona tugoje no ukiri ya tondu yakadwa rathi handshake ni rokire ni kumitwara mathira uri mathira gutire na tondu gutire mundu uria ndahotire ri nyatekeria athi goti-ini ri gutjuka ni ndahotanire ndacokire ri no mucoki ha murute wira hamwe murute mathira ri ndakuye mundu wothe ukathuruta wira mundu wothe kwenda na tariu no rucuku bigaragara ko ci waguhiririe muno ri marero yarathi hostel wakete hau yake mugeria mtabia agru no kana muno ni biashara yake gachire no konyo barare ya ginya na ukiri ya ginya tugithia na mbere haha kwendera uno de facto governor wa Nyeri acha tukira dekiriri ni kurugama na rwamire na ngoma itu atakuigwa wega tondu ithio mucimiro twethanite na ona tene
kungagire bara kihikira kihinya ni kwituragiria kya gitaragiria koguo ni kuriria waragia ni agitinde kuone MC Karega agitinde kuone MP Karega agimugitira nginya thiko yake ya mwisho na ni njiguaga ni ndekirwo na kwagiriire na andu akora ruothe makiuga ndi njamba ni twana mathure makiuga we urarugama na mundu we urenda mundu wa maituguo ora ithuĩ no twende tondu mundu takwenda mundu wao ndangĩenda andu a bũrũri nĩgũtithio kĩheni andũ atĩ a bũrũri ũrĩa ũmendete na andũ anyu ndũrenda kũmona niĩ na mũrũ wa maitũ na andũ aitũ othe tũciraga kĩmwe tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda andũ a bũrũri agĩkorwo ndwendete andũ arĩa macindano nao macio nĩ maheni rĩu kũrĩ andũ matindaga gũkũ ateti kwao na mũrũ wa nyina ndangĩingĩra gwake nyũmba atarĩ na appointment ndangĩmũrĩhĩra cukuru ndangĩka atĩa ndendaga kuona andũ agacoka kũhenia raia ũrĩa mendete ĩndĩ mwendete mũno andũ aitũ na andũ ao arĩa maciarwo nĩ ndĩrenda kuona mũndũ niĩ ndonanirie wendo he mũrũ wa maitũ na andũ a Mathĩra makĩnyenda mũno makiuga ũyũ ũrenda mũrũ wa nyina nginya arĩthĩ akamũnyitĩrĩra ũyũ nĩ mũndũ mwega ũyũ nĩ mũndũ agĩtũra nĩ atwendete nĩ mũndũ wa ma nĩ tũthiĩ thoko ya Karati nĩ kwagĩra na barabara nĩ kwagĩra nĩkĩ kĩndũ kĩega ũrakorwo ũkĩrĩrĩria Mathĩra ũngĩenda gĩũke na wĩigue rĩu nawe ona tuge ũngĩrĩria no wakena ndĩrĩria niĩ mweri 15 Juni tũrĩkie thoko ya Karati na mugathe Uhuru wa Kenyatta nĩ arĩtĩkĩrire nĩ ũgakorwo arĩ mũgeni wa gĩtũgwo kũmĩhingũra nĩ agũtũhe mũthenya na nĩ arĩtĩkĩrire na nĩ ũrĩkũ no ndingĩũtangatha tondũ nĩ obici yake na ndagũikara mũthenya ũrĩa Uhuru wa Kenyatta agakinya Karati na oke tũmũtũnge na atumia akĩinagĩrwo atũhingũrire thoko ya Karati na andũ a Karati na matonye ngakoma thoko nginya kĩroko wa kerĩ ndarĩkia barabara ĩno ya Ragati ndĩkie barabara cia Konyo na barabara ĩngĩ ya kuma Marũa gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Katung'ang'a gũthiĩ Cieni nginya Hĩrĩga yume ũguo nginya Mũthagati nginya Mahiga-inĩ coke yume Damu nginya Kaharo nayo ya Konyo yume Ndima-inĩ ĩthiĩ Gatina yũke nginya Kĩrigũ Junction yũke Kĩamagara nginya Mũng'etho nginya Gathũgũ nginya gwa Gĩtoĩ ndarĩkia maũndũ macio ngauga na ndingĩaga kũruta wĩra ũngĩ Mathĩra one bara ici ciarĩka mĩgũnda ĩrendagio mirioni 1 ĩka ĩrendagio mirioni icio nĩ ũndũ wa barabara andũ a Mathĩra magakorwo marĩ atongu na ndirenda andũ a Mathĩra na ndirenda andũ a Mathĩra makorwo mũndũ ũrĩa basarĩ ĩgathira nĩ ĩgũthira basarĩ ĩgũthira twagĩa na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma tondũ andũ a Mathĩra nĩ andũ aruti wĩra na nĩ andũ merĩte kũruta wĩra na moko na matiendete kũhoya andũ nyonaga magĩtia basarĩ kuona mũndũ nĩ araigua ũru na kũu ngoro-inĩ yake tondũ na thoni tondũ ti andũ ahoi andũ aitũ magĩa na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma ndĩrenda atimia aitũ nginya aya nĩaragu magĩa mbeca ciao agathiĩ Karati na wegĩrwo kĩnyũmbũ agathondekwo njuĩrĩ karũgama akagĩa na atimia arĩa na nĩguo akagũra kĩgũrana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau agaikara akenete ndacemania na mũtumia akahingũra handbag akanjĩra kanda ya wĩra nyita matano ũkarĩa kanyama na hau nĩho ndĩrenda gũkinyĩra andũ a Mathĩra ndĩrenda andũ a Mathĩra mahiane ũrĩa niĩ hariana mũndũ ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra etware harĩa kwenda gwĩtwara na nĩho rĩu haha wandirikania harĩ project ndathiĩte kinya kwenja maĩ mĩtutũ etagwo West Magutu water project no ĩtũire ĩrĩ kuo ĩyo challenges kidogo again project issue county government okay county government West Magutu water project now under the county government all water projects under county government no ratũreka rĩ tũrajũ tũkĩyo andũ ogĩrĩ demu nene yoneka rĩ tũgacaria ndona tondũ ndona ndokagĩra county government yokagĩra thirikari nene ta rĩu rĩ he maĩ ma andũ metagwo Kĩrĩmũkũyũ mathĩnĩkĩte kahinda kanene mũno ũhoro ũcio ndĩ naguo na ũtigarĩte hanyeni na marigũ ndĩrarĩ kũrĩa gĩthaka o kũrĩa Hombe na nĩ ndĩreciria tũngĩona ndemu njega biũ nene ĩgũcabu Kĩrĩmũkũyũ na rũgũrũ na Konyo na Karati neno ya rũgongo ndemu ĩyo na maũndũ macio mothe marenda 1.5 billion tondũ mwanake wa Kenyatta ndĩagũka ira wa Ngenarĩ arĩ wa kũhingũra thoko tũtigwĩcira kũu nĩguo maũndũ macio maciragĩrwo na nĩho hau hau nĩho ũhoro ũrĩ no njigue ũru mũno kũruta Magutu na nĩyo ĩhakanĩte na Mount Kenya ĩtarĩ maĩ na kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na siasa ya Magutu maĩ Konyo nĩ yathirire acha tusiasa tu harĩ andũ me hau ĩ marĩ haha tusiasa tũingĩ mũno ta rĩu he maĩ merĩgĩte kuma hau magĩthiĩ project ĩtagwo Karĩithi andũ makĩenda tu ndikaheyo kura rĩ makauga ndatwara maĩ gwa itũra ngaruta Magutu na no kiura marenda aheo tusiasa tu tũkoragwo itũra rĩu no tũma itũra rĩu rĩtikũra thutha kahinda kanene mũno andũ acio no raigo makiuga atĩ itinga rĩrĩ tũrathondekire aga rĩandĩkwo atĩa atumia marenda kũrĩmĩrwo haraga marenda kũmenya itinga rĩandĩkĩtwo atĩa nĩ bara marenda rĩu rĩrĩa rĩrakomete harĩa na rĩtandĩkĩtwo ũndũ rĩrateithagia ũ na andũ aya rĩrĩa rĩrakomete harĩa gũtirĩ mũndũ ũraragia tũsiasa tũkoragwo Mathĩra twa andũ anini matakoragwo na wĩra wa kũruta imenyi gũtirĩ matoĩ
mundu na muire tu munini ni araria cia family na wenda ni family no ngigwa kiaria haria kiandika social media na family cia no guikara ni kimenyi ni ta rora mathiaga kwirora mubira me kure mauge ura wagirwo ni kuhura na matire mahura ni andu me gutire ndeto matararia haha na ndeto ici ndirerithia andu akomutiga guthikiriria ungithikiriria ndeto ici andika wathi muici na smartphone gutire ronge karuta andu aya ingi marandika haha maikara na ilobi matinukaga ndio tuinuka nini aria matainukaga akiandike na ilobi akoga gwito gutire kure gweko na kwatita guruto mu thamyo cio ndo nderegete muciri ni kwandika radi ngomba ukwira kindu kimwe wewe barabara ya reka bathi ya mbere ningamikira hau ucio ni ndakwira ati he bathi he ngari njega wiharirie ko wira tubeca gura mugunda gwaku na Itiat campus njira ya kuma kwa njiji guthii mugerethi wagura kamugunda hau uri gatanagia goro ramio kadekira katika gurika uke wake hostel oya kindu mucho amwe gwicirie yo ndio itago devolution kana utugi mashinani twakona muheshimiwa witu ha ndumutari modeli twagacege tondu ari murata wakwa no itago Rigathi wa Gachagua ona grade kigoro ni no gwire hari yagurirwo ni yo no gwire hari ari no ti mutu kwaragiria tukwenda kumenya mashinani macio mamathirari mahana atia rucio ni kugeri twerie kinyamagi Kiambu twegie kinyona kumukorwa-ini we uri kuria njatha-ini twaranirie kabiro-ini no gutuire wega toka kugera waru Kanyota no ituire muno Kanyota waru nyingi muno sio kuruguru muno hare ha mundu eta na niguo tugoka tukari ha nitugoka ha twaranirie maingi tumenye kuhana atia mheshimiwa rekia tuhinge tabarira sekondi igire thengio muno kwenda kwa mwekio gucokeria andu akwa ngatho mathira ndimere rucio tucemanie thainya haria kiwanja kia reri twamukire minister witu Fred Matiang'i twaranirie wenda kwira andu thoko mathie na mbere na kugia na mwihoko matutire na mahoya ngai atumenyerere tukorwo turi na afya njega nituramarutira wira thoko yo mweri 15 tugoka nigetha kuma hau tumatangire muthenya uria mugathe Uhuru Kenyatta agoka amanengere thoko yao twarikia guka tunengere gavana thoko yo agae na arugamirire wenda kwira andu maikare na thayu maikare mendanite na marute wira na ni gwenda kwira andu othe amathira matuke kanda cia wira ni wega muno na hinguro nitugoko haha tukurie ciuria gucia ni ugocoko haha ona stogo cia ni gwetha kundu kuu ni wega muno tuona ni muthenya wa rucio na nitweka wega muno bwana Gachagua ni guka na kuigua no ka kuhitia njira na waigua ndu amathira ukaha utugi mashinani tumenye ni atia kurathi na mbere kinya muthenya wa rucio ngai enda ni wambo gwaka no gukwira ukome wega twaranirie wega haha rucio utugi mashinani thank you very much asante.